Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ithe witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũgĩkĩranaga hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora morutani marĩa tũngĩruta ibuku-inĩ rĩa Ayubu. Tũrekaga chapter 1 kiumia kĩu kĩrathirire, rĩu twĩ chapter 2 na nĩ tũrona ũrĩa ngoma angĩtua kũnyarira andũ a Ngai akoragwo erutanĩirie, no kũrĩa Ngai atangĩmũhe kamweke ga kũmanina tondũ amanina, no reke ngwĩre ciana cia Ngai itikoragwo irĩ ciana cia ngũriai, nĩ makoragwo na Ngai ũmateithagia, nĩ makoragwo na Ngai ũmagitagĩra, Nĩ makoragwo na Ngai ũmarigicĩirie na maitho ma tha. Ngai witũ angĩrogocwo. Ũmũthĩ twĩ chapter 2 ya ibuku rĩa Ayubu. Nĩ tuonire chapter 1 ngoma nĩ aheo rũtha ahutie kĩrĩa gĩothe Ayubu arĩ nakĩo. Tondũ ngoma eciragia atĩ angĩahutirie kĩndũ kĩrĩa gĩothe Ayubu arĩ nakĩo, Ayubu no arume Ngai. Nĩwe ũcio akĩhutia ũtonga wake wĩ wothe, agĩcoka akĩhutia kinya ciana ciake. No Ngai nĩ amwĩrĩte, ndũngĩhutia Ayubu we mwene, tondũ ndĩ na ma Ayubu anyendete na kwĩrutĩra, anyendete na ngoro yake yothe. Na nĩ wega ũkeũragia atĩrĩrĩ, Ngai no arute ũira wa mũthemba ta ũcio? Ngai no oige atĩ nĩ ndĩramenya ũrĩ ũyũ anyendete tondũ ndĩ Ngai, ndanyendete nĩ ũndũ wa irathimo iria ndĩmũrathimĩte nacio, o na kana hihi nĩ ũndũ wa mawega marĩa mothe ndĩmwĩkaga. Nĩ tũrona chapter 2 ĩrahingũka na ciana cia Ngai igĩtũngana mbere ya Ngai, araika a Ngai, nake Shaitani maita maingĩ akĩyonithania gatagatĩ-inĩ kao. Na Ngai akĩmũria, Shaitani umĩte kũ? Agĩcokia na akiuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa njĩkaga, nyuma gũcangacanga na kũriũka, na kũriũnga kũrĩa thĩ. Noguo nĩguo tũrathoma ibuku rĩa Ayubu chapter 2. Ũngĩthoma kuma mũraini wa mbere, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ kwarĩ mũthenya ũngĩ araika mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Shaitani o nake agĩthiĩ hamwe nao kũrũgama mbere yake. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ, Uuma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova atĩrĩ, Nyuma kũriũnga thĩ o na gũcangacanga o kũndũ na kũndũ. Ũguo nĩguo Shaitani aacokirie. Na ĩno nĩ ĩratuonia o ta ihinda rĩa mbere atĩ Shaitani nĩ akoragwo arĩ mũcangacangi. Shaitani akoragwo agĩthiũrũrũka agĩetha nĩkĩ angĩananga. Ririkana wĩra wake ta ũrĩa Jesu atwĩrire, mũici okaga nĩgetha aiye, orage na onũhe kana anange. Noguo nĩguo Shaitani ekaga. Na nĩ wega my brother na my sister ũririkane maita maingĩ, maita nĩ maingĩ marĩa Jesu erire ciana arutwo ake mehũgage. Noguo noguo aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũikarage na njĩra ya kwĩhũga. Tũtigecirie twĩ safe. Nĩ kũrĩ na thũ ĩcangacangaga ĩgĩetha ũrĩa ĩngĩnina. Noguo nĩguo aracokeria Ngai, aracoka amwĩra niĩ wĩra wakwa nĩ gũcangacanga. Na ndĩraririkana ũhoro wa maandĩko o ta mau maaririo nĩ Betũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩrĩkanĩro kĩrĩa Kĩerũ. Na Betũrũ akĩaria erire ciana cia Ngai atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere ithano mũraini wa kanana, ikaragai mwĩiguĩte na mwĩhũgage, tondũ rĩ, thũ yanyu mũcukani ĩcangacangaga ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩcaria mũndũ wa gũtambura. Nĩ wega o mũthenya wokĩra ũkamenya tokorwo nĩwe target. Thiia rĩrĩa yokĩra rũcinĩ nĩ menyaga no nine, no ndĩkie mũthenya ũyũ ndĩ muoyo kana no ndĩkie mũthenya ũyũ ndĩ nda ya mũrũthi kana ngarĩ ĩikaraga ĩhũgĩte. Na nĩkĩo my brother na my sister twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna meciria ma kwĩhũga. Tũtika approach life carelessly. Rĩrĩa ũrathiĩ gũcemania na mũndũ ũcio, rĩrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa deal ĩyo, rĩrĩa thĩinĩ wa kaũndũ kau, ririkanaga wĩ marked. Nĩ kũrĩ mũguĩmi ũkoragwo na mĩguĩ etereire tu ikare handũ vulnerable, wĩeherie protection-inĩ ya Ngai nĩgetha atuĩke wa gũkũguĩma. Nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku ũikarage wĩiguĩte. Na maruo maingĩ na mathĩna maingĩ marĩa tũtũnganaga namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, my brother na my sister, no tũma avoid korwo twakoragwo twĩ andũ meiguĩte, korwo twakoragwo twĩ andũ mehũgĩte, tũkĩmenyaga atĩ tũtirĩ safe ũrĩa twĩciragia. Ti itherũ twĩna protection ya Ngai, no maita maingĩ nĩ twĩyeheragia thĩinĩ wa protection ĩyo, nĩ twĩyeheragia thĩinĩ wa ũgitĩri wa Ngai. Shaitani arera Ngai, niĩ wĩra wakwa kinya ũmũthĩ no gũcangacanga ndĩracangacanga, na niĩ ihoya rĩakwa ndegũkuona tondũ nĩ gũikara wĩhũgĩte. Ndegũkuona tondũ nĩ ũgũikara wĩiguĩte. Ndũkũhana ta mũndũ wĩ toro ũkorererwo nĩ ngoma akĩmatha kĩndũ gĩa gũtambura. Amen. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ nĩ wega tũikarage twĩiguĩte na twĩhũgĩte tondũ twĩna thũ ĩratũmatha. Twĩna thũ ingĩenda gũtwananga ũrĩa yanangire Ayubu. Twĩna thũ ingĩenda gũtwananga na nĩgetha tũrume Ngai. Teithagia my brother na my sister tũgĩtũrĩra mĩtũrĩre itũ ya kwenda Ngai ona ya gũgũtungata, tũikarage twĩ andũ meiguĩte na andũ mehũgĩte. Mwathani, tũtigaikare tũtigekage maũndũ na njĩra careless, tũmenyage atĩ twĩna thũ ĩratũmatha. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku. Tafadhali ndũgakome toro, ikaraga wĩhũgĩte. Rathimwo nĩ Ngai, nĩngwendete na asanti sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asanti sana.